Magana ma athii mari mihango-ini ya gwetha ngari cia guthie Murang'a thutha wa ngari cia Murang'a Shuttle kurugamia mihango ya ukui thutha wa nyanake itaramenyeka kuhithukira thitiji iyo yao na gwethera na ibandiko cia kuonania makuagira haha na uria marihagia. Rucine thinacara ni hokire nyanake grupu nene muno ya nyanake ta mirongo ena moya bao itu ya Murang'a Shuttle na moya bao ya Nyamakima na mathie nacio. Ha he ngari nyingi muno ni athia makiria ma ngari 60 to 70 na kuma kiroko riria ngari ici ciokire cioka ciagikora uria gukea na itinahota gukua ciokire ciakeigoro parking na varaona ni ndi ya ingoro ya tinda maigite ino ni mbara ya heho makiuga marenda kweherio thitiji-ini ino thutha wa gukorwo maikarite haha kwa ihinda ria miaka 16 tutari mbao iyo tutingihota gukua customer tondu tihotaga guikara tugitanaga guku ni undu wa thirikari. Rikai ya rutire uhoro cio kaigira rufau ngari kamenyeka kuri rari ona ngira ba guys guti ngari one mwe na bawe iguru to ni kuiru na onjori aria mendagiria athi aria marathi na matatu ici maigite no hathara maratara amu aguri ao aige ni aria mathiaga na matatu ici ayo ni ratuhinyereria ithue to njoria nini to tutirona kuigirira haria tungigirira miariro itu tondu riria mahinga fara ginya aguri gutire giki ni kibeti Nenda thita cia muthenya na ndiri ona ndururu wa Murang'a county kana theini wa ona muthini wa Nairobi Murang'a Shuttle niwe kuaga athia ri ingi muno kana niwe koragwo na athia ri ingi na niwe tumaga ngari iria nyingi muno kuma Nairobi guthie Murang'a na nicio customer iria nyingi muno situguragira tondu ona ofisi yao kuria andu mokaga gutuma paso kuria mathia kugira Moritie thirikari ya kaunti ya Nairobi imateithiriria kumenya ni ariko mabangite jama ya kumeheria thitiji-ini ino makienda kihonia kia naihenya. Ni nginya githagiki tukoste tutorete ngari ta that around 30 ko ugekeitha buru roughly iyo kakindu around 126,000 dunia Kyoto FM jetago Ian Jenga.